Sarah is innocent. By law, she is innocent. On the basis of evidence, she is innocent. Wakili wa mutumia wa Top Cohen niwe Philip Mugor ogutetera Sarah Wairimu akiuga ndahutanĩtie na njiroro yothe na gĩkuũ kĩa mũthuriwe wa ũkũrũ wa mĩaka 71. Kuma harĩa ACK Thebegua guikũrũka nginya Kĩambĩa, andũ arĩa makuĩrĩire haha hatingĩaga andũ 30 arĩa tũĩ. Aikari itũra rĩa Mũcatha kaunti-inĩ ya Kiambu gũteta kumana na kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ya Banana gũthiĩre Muruo kumana na wagi wa mbam. Ndĩragĩa rĩmwe na kaguoya ga gũcioya tondũ ndĩrona no thiĩ no njage ihinda tondũ ndĩ busy haha kuma Monday nginya Saturday. Onjoria ũndũ ũmwe na ahũri biacara gwĩthagathaga kũhuka kwa noti ngũrũ ya ciringi 1,000 mbere ya tarĩki 30 mweri ũyũ. Na umuthi thĩinĩ wa tabarĩra ya mutumia ngatha, mwandĩki witũ ngina wa Wandirũ araranĩria na Anĩ Njoki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na ũrĩa ũtharaga ciana iria aciari ao meremetwo.